Komishoni ya gutetera ihoto cia muingi nirekereire ndumiriri yayo magicakaya na njira nene njuragano cia atumia iria ikoretwo igithii na mbere guku bururi-ini, makiuga atumia 97 nio matete mioyo yao kuhitukira njuragano ici kwa ihinda ria mieri 3. Atumia ni moragitwo na iritu 97 na amwe aya ni aria makorirwo miri 10 ya atumia itetwo kuria Kware. Akiaririria njuragano cia atumia iria ikoretwo iri kigiriko kinene guku bururi-ini, President augite hari bata thirikari, atongoria kanitha hamwe na aciari manyitanire niguo gucihukia, akiuga thirikari ni gukinyira kihoto gia family iria ciana ciao ciuragitwo na njira ino. Social media has become a dangerous avenue for exploitation, and I urge our young people to treat strangers on these platforms with utmost caution. President augite nenda cia ukinyaniria ni icangĩire hanene hari njuragano ici, akiuria ahuthiri acio memenyerere makiria riria maracihũthĩra. Augite kuhitukira atarani ihoto cia atumia niguo gukorwo na kambeni ya thiku 16 ya kwarĩrĩria mbara cia kimuciĩ, akiuga muingi ni ubatie guthomithio maundu megie njuragano ici na mbara cia kimuciĩ amu ni iracangira hanene. Social media has become a dangerous avenue for exploitation, and I urge our young people to treat strangers on these platforms with utmost caution. Makiarĩrĩria ũnyitani mĩgwate, komishoni ino yugite andu 1367 ni manyitirwo na njira iria itagĩrĩire na matiakinyirio igoti-ini, gũkũ angĩ 26 nginyagia ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ, rĩu makiũria makinya ma kĩwatho marĩa magĩrĩirwo nĩ kuoywo moywo nĩguo gũkinyĩra kĩhoto kĩa andũ aya. We further call on the criminalization of enforced disappearances and the ratification of the International Convention of the Protection of All Persons from Enforced Disappearances. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.